Halo, habari watu wangu, mkoaje? Gĩtũranĩtwo no ndĩ oho wega, ndirĩ na huru, Ngai nĩanjikarĩtie na njikĩte wega, nĩamenyereire ndĩna thayũ, kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nĩnjĩtĩkĩtie ona inyuĩ mũrĩega, nĩamũikarĩtie na nĩamwĩkĩte wega. Niĩ gũkũ ndĩ wega Bahrain nĩkuo ndĩ, bũrũri wa Arabu, Middle East, nĩkuo for now ndĩrachapĩra kazi, nĩkuo ndĩrarutĩra wĩra, and I really thank God nĩkũhe this opportunity. Ndamenya kwĩna aingĩ maracaria njĩra cia kumagara gũthiĩ kũruta wĩra lakini hawapati, no niĩ ti gwĩka wega kana kũigua atĩ nĩniĩ ndahotire, no nĩ Ngai wanjigĩrĩire tha na akĩhe mwanya ũyũ. So ndakena, gũkũ no wĩra no wĩra kama kawaida, gũkũ tũrutaga wĩra piũ, ũkaigua nĩ ũrutĩte wĩra biũ. Rĩu haha rĩ, nĩ bathi ndĩrahũra na ngagĩkenera Ngai nĩũndũ wa kũhe hinya na ũgima wa mwĩrĩ, ngakorwo ngĩhota kũruta wĩra. Niko salama, ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, mabũrũri maya metagwo Middle East rĩ, gũkũ kwa Arabu rĩ, it can be a very good stepping stone. Yes, nĩ kũritũ, wĩra nĩ mũingĩ gũkũ, nĩ kũrĩ challenges nyingĩ mũno, so much challenges, ingĩkinyaga mũndũ akaigua ndangĩhota bear any longer because it is extreme, lakini ti ithuothe tũkũiganana, na ithuothe tũtikaiganana, na ithuothe tũtikagerera njĩra ĩmwe, nĩ tondũ Ngai akĩũmba mũndũ rĩ, o mũndũ arĩ ũrĩa Ngai amũbangĩire, o mũndũ harĩ raini ĩrĩa yake egũteng'erera. Kũrĩ angĩ megũthiĩ narua, kũrĩ angĩ megũthiĩ kahora kahora, na kũrĩ angĩ mekũgera njĩra ndaihu na no megũkinya kũrĩa meriragĩria gũthiĩ, as long as ndũrũgamĩte. Nĩ tondũ ona rĩrĩa Ngai aingĩragia nyamũ thabina rĩ, erire Nuhu, etagwo atĩa mũndũ aingĩririe nyamũ thabina, amwĩrire atĩrĩrĩ, ta imagine Ngai ndahingire thabina, alingojea nĩ Nuhu, etereire nginya tortoise, kĩmbu, kwarĩ mĩrũthi, kwarĩ cheetah, kwarĩ nginya cia kũmbũka, iria ci ihenya inene mũno cia kũmbũka, ciambũkire cigwĩte nĩ kũingĩra thabina, after 2 seconds ciarĩ thĩiniĩ. No ta imagine Ngai etereire nginya kĩmbu gĩkĩ geka ũguo nderirwo, na Mungu akaingojea. So ona ithuĩ mũtũrĩre-inĩ noguo, thabina ndĩrĩhingwo nginya we na niĩ tũkinye tũingĩre. Ngai nĩareterera thibindi ĩyo yaku, ũthiĩ nayo. Nĩngoretwo ngĩona video nyingĩ cia andũ makĩrana ũhoro wa gũthiĩ mabũrũri ma Europe, na ti ithuothe twĩna uwezo ũcio, tondũ wathikĩrĩria aingĩ nĩ costly, wathikĩrĩria pathway icio rĩngĩ ndũrĩ na uwezo ũcio, yani wĩna willingness ĩyo na wĩna kĩroto kĩu gĩa gũthiĩ Europe, kũu mabũrũri mau, no rĩrĩ ndũrĩ na mbeca thaa ici, tondũ kũu gũtirathiĩka ndũngĩka ũndũ ũtarĩ na mbeca. Ndũngĩkorwo Kenya atĩ na nĩũrenda gũthiĩ Europe, na nĩũrenda gũthiĩ Canada, na nĩũrenda wĩrĩhe, okorwo nĩ Canada nĩũrenda wĩrĩhĩre visa, wĩrĩhĩre tigiti, nĩũretio bank statement, nĩũretwo indo icio ciothe cia bengi, huna. What do you do? You will not give up, you will not stay there home, kai no, nĩũkuoya another path. Okay, kũrathiĩ ũguo na ingĩgerera njĩra ĩno no ngakinya ingĩka ũguo for the time being rĩ, thiĩ Middle East, tondũ gũtirĩ na maũndũ mau mothe maretio ma bank statement, gũtirĩ mathomo maraihu maretio, gũtirĩ kĩngĩ kĩretio,
ingĩrĩoya opportunity ĩno ĩ thiĩ Middle East for 2 years contract ĩ ndute wĩra ũcio ĩ safe ĩ ndacoka mũciĩ rĩ nĩngahota gũ process indo icio cirerwo cia gũthiĩ Canada nĩngahota gũ process maũndũ mau marerwo ma gũthiĩ Germany hihi kana ũgetware ũgagĩthome German language kiu kĩrĩa gĩa gũthiĩ Germany utaweza kukuja Kenya ujilipie shule usome dream yaku yarĩ gũtuĩka nurse you will go back home have a lesson get those certificates and be able to process your things and travel to Germany. Middle East can be a very good stepping stone. Tutikae kuigua atĩ nĩ twaga maũndũ maya mothe matũngĩthiĩ namo Europe. Tutikae gũkua ngoro atĩ tondũ nĩwaga kũrĩa green card. Green card ĩyo na wamĩrĩa Kenya nĩ ĩrabatara mbeca cia kũmĩ process. Umagara na gũkũ mũira wetereire wa apply green card rĩ ndũkĩ apply ũgĩkaga kaũndũ. Ona Ngai oragia nĩkĩ wĩna kĩo kũrathime. Ndũke gũkũ ũrutage kawĩra kanini ndũke gũkũ wĩkage kaũndũ o kĩroto gĩaku kĩ harĩa no ũgakinyanĩra no matter how time it will take no ũgakinyanĩra utafika. Come be working here be doing something be cokereria your pesa korwo gĩcokereria mbeca ciaku ũrorete niĩ ndĩrathiĩ harĩa ndĩna kĩroto rĩrĩ tũkorwo nĩ ihiga rĩa step nĩ ihiga rĩrĩa mũndũ akinyaga ũguo rũĩ agakinya shwa akaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ndaraca ndĩkoragwo atĩ ya gũikara hau ndaraca nĩ ũhĩtũke ũthi kũrĩa ũrathi kana nĩ ya mũgithi kana nĩ rũĩ kana ona nĩrĩa cikiranĩte ũguo cia bara mũndũ ndaikaraga hau ona ũngĩikara hau nĩ ũkũhũrĩrwo honi tondũ kwĩ ingĩ cigũka cigĩũka mwena ũyũ na ingĩ ciagũka gũthiĩ ũguo hatikoragwo na handũ ha gũikara hau ndaraca-inĩ koguo nĩ kũhĩtũka ũka gũkũ ũhĩtũke ũthiĩ na ndianĩkarĩnja andũ moke gũkũ no ũngĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ absolutely no other options no other way to achieve that your dream I will advise you to come here work for those 2 years and vuka pande ile wende. Yes nĩ mũiguaga na mũkaigua nĩ kũrĩ mistreatment na nĩ mũkaigua kwĩna mathĩna maingĩ na nĩma nĩ ũhoro wa mami am here. Wĩra ti mũthako wĩra nĩ riũa rĩkiumĩra nginya rĩgĩthũa na rĩanjie kwara rĩngĩ rũcinĩ. It is tough to be here. It needs a lot of sacrifice. It needs ujisahau. It needs you humble. No tondũ wĩna kĩrĩa wetereire wĩna kĩrĩa ũrorete harĩa mbere. Andũ maugaga atĩ ũndũ ũngĩ mbeca ici cia gũkũ ititeithagia andũ. Niĩ iyo ingiuga no wĩtĩkio wa andũ ni beliefs za watu because watu wengi wamesaidika kuwa huku Middle East. Watu wengi wamesonga hatua mbele. Andũ aingĩ ona nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ mũrĩmo na ũrĩa makinyire gũkũ nĩ maugira ndirathiĩ tondũ nĩ akinyire akĩona kũndũ kwega nĩ akinyire akĩona ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ akinyire gũkũ no make gũkũ nĩ tũrathomithia ciana citũ na mbeca cia gũkũ nĩ tũrakama nyũmba gũkũ nĩ tũrateithia aciari aitũ. We are changing life being here. Ti kũũru na gũtikĩrĩ kwega no atĩrĩrĩ mũndũ wĩna ihĩndĩ rĩ akĩrĩte wĩkonotete na mũkwa rĩ kamũkanda rĩ getagĩrĩria mũkwa. So no ũka ũikare na kamũkanda wetereirie mũkwa no ũka ũthũgũnaga ihĩndĩ rĩrĩ ũthũgũnage nginya ũringage riume tombo ũrĩa wa thĩinĩ ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ handũ ha gũikara kũrĩa ũrigĩtwo nĩ namna gani rĩ tũrigĩtwo nĩ namna gani rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oke gũkũ nĩ oke enyitĩrĩre nĩ oke ecokanĩrĩrie nĩ oke eka tũũndũ twake amenyete ĩno nĩ stepping stone. Niĩ ũrĩa ingiuga
na ingĩhoya nĩgetha kũndũ gũkũ gũtũhũthĩre nĩ thirikari itũ ĩthondeke mĩtaratara, tondũ ta mabũrũri ma Philippines andũ ao matimistritagwo, tondũ government ya kwao ndĩngĩtĩkĩra mũndũ wa kwao amistritwo. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha stepping stone ĩno ĩtige gũtũhihinya mũno, tũtige kũigua maũndũ mau tũiguaga ma mateso, ma mũndũ nĩacinirwo na maĩ, ma mũndũ nĩekirwo atĩa, ihoto citũ tuoka gũkũ rĩ cirorwo mũno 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 mũno, nĩgetha ona rĩrĩa andũ aya mũtuoka kũmarutĩra wĩra rĩ, makamenya we ũngĩruta ũyũ wa gũkũ rĩ, thirikari yao nĩ mũbaya. Kĩu no kĩo niĩ ingĩhoya thirikari itũ na andũ arĩa mahusikaga kũrehe andũ ma agent na agencies. Thirikari itũ ĩthondeke hau, tondũ rĩu hau no hatu harehaga ũritũ na hatũmaga mũndũ aigue nĩaracoka nathĩ gũka na gũkũ. Ingiuga tu hau thirikari itũ tũrorere mikakati, andũ aya makamenya atĩrĩrĩ, mũkenya oka gũkũ ena andũ a kũmũrũmbũiya, mũkenya ũyũ oka ena ihoto ciake, mũkenya ũyũ oka nĩabatiĩ nĩ gũtwarwo thibitarĩ rĩrĩa aigua ũru, na twamwĩka na ekwo ũru kana aimwo ihoto ciake kana amistritwo, embassy yao tũkũmĩona haha within a minute nĩmegwĩtigĩra. Hau tu noho hatũmaga kũndũ gũkũ gwĩkĩre andũ guoya, gwĩkĩre andũ meciria makue kũu rĩ ti kũndũ kwega gwa gũthiĩ, lakini sio kubaya, nĩ kũrĩa gwitũ tũthondekerwo. Andũ aya nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, tũtirĩ ngombo, we are coming to work as any other workers. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona mangĩkorwo na mbeca ici ciothe macibange gũkũ, cinyite bathi ĩno cihũre bathi, ithambie nyũmba ici ciao, ibange gũkũ kwao, gũtirĩ. Hau nĩho habatiĩ tu kũrorwo nĩ thirikari itũ, atĩ niĩ ndĩ Tabitha ndaumagara kũrĩa, family yakwa nĩĩkamenya nĩngacoka ũrĩa ndokire, unless nĩ accident ĩrĩa yũĩkaine nĩ accident ĩngĩ happen kwĩ mũndũ o wothe. No ti atĩ nĩnjoirwo bathi ĩno ndanjia gũcinwo nayo, aca. No ti atĩ nĩnyimirwo irio, no ti atĩ nĩnyanjirie kũhũrwo na gĩboko, no. Thirikari itũ tafadhali mũtũrorere hau, tondũ nĩma gwitũ gũtirĩ mawĩra. Twĩna graduates aingĩ mũno kũrĩa, twĩna andũ a level ciothe Kenya, but kupata kazi hakuna. Chance ĩno na kamũrango gaka ge gũkũ ka Middle East rĩ, ke thirikari itũ mũtangĩkarora wega, tuoka kũruta wĩra tũkamenya twĩna ihoto, tuoka wega kũruta wĩra tũkamenya nĩtũkainũka. Angalieni hapo, angalieni hapo, ona ti ithuothe tũgathiĩ Europe. Kuna watu watakuja huku na wajenge mambo yao hapa, wanunue maploti zao, wajenge nyumba zao wakiwa huku. Not all of us will make it to Europe, no. Lakini huku, our government please, tuangalilieni vizuri, tuangalilieni, twina successful stories cia andũ mokĩte gũkũ. Gũkũ kwĩna andũ mena mĩaka nginya 10 maringanire na andũ ega mena ngoro njega. This a place can be good if only our government can look those things. Ti mũndũ ahũrage thimũ akerekodi, ageka atĩa, agetana na ndaroka gũteithio. It is not good. Kĩhoto kĩa mũndũ aumagara, please our government tuangalilieni, nĩgetha na ithuĩ rĩ tuoka tũkamenya atĩrĩrĩ, yes, tuoka kũruta wĩra na twĩna mũndũ wa gũtũrora. Ithe tiguo gũkũ gũtuĩke stepping stone. Another thing, andũ maugaga mbeca cia gũkũ ititeithagia andũ. Mbeca cia gũkũ iteithagia andũ mũno. Ni vile wewe umejiamini, ni vile wewe utaamini, ni vile wewe utachukulia, ni vile wewe utaamua, ni vile wewe utadecide. Mbeca cia gũkũ iteithĩtie andũ maingĩ mũno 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 mũno. So ũhoro wa kuga atĩ mbeca ciaku ititeithagia andũ rĩ, iteithagia andũ mũno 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 mũno. We are paying our bills with this money. We are paying hospital bills with this money. We are paying children's school fees with this money. Yes, and we are changing our lives with this money. So that is a misconception atĩ mbeca cia gũkũ warabu-inĩ ititeithagia andũ. Andũ magũrĩte maburoti na andũ makagũra manyũmba. So watu
tuchukue hii kama opportunity ya kutuvukisha kule kwingine tunatamani kuenda. Kuna twĩriragĩria gũthiĩ na tutafika katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu ndiye hubariki, Mungu ndiye protect above of maombi huku. Mundu akahoya, mundu agaikara wega, mundu agaikara athikite, mundu akamenya raini yake na ubatie gukinya haha nginya haha ngiruta wira uyu. Ungiona red flags, wi mundu urona, wi mundu ungiona mundu ucio ndaragutwarithia wega, do the necessary. Menya uria ugwika atia, ukujipanga. Mahoya na ni magaruraga. No ukorane na mundu mbaya, lakini wewe uri ureiga bara ingi turwagira guku thi mahoya-ini na andu aya makahorera. Ngai tu amuteithie na mwike wega, na guku ndauga no gutike a very good stepping stone. Ndirauga tuguka guku gukinya, ndirauga tuguka guku tuge ni twa relax na tutike comfortable. Mwenye ako comfortable alipata watu wazuri na akaridhika, well and good. Mwenye ako kule anahangaika na anashindwa ataanzia wapi ama ataenda na wapi, come here, use this countries as a stepping stone, uende pahali unaenda na Mungu atakuongoza. Badala ya kukaa kule around na lazing there, being idle, wasting your time there. Nduri na fithi, muciari ndari na mbia cia gugutwara college, muciari ndari na mbia cia gugutwara university, atinde ukimahe pressure na wi hau mwina ciana ingi thutha. Just come here, whether you are a man or a lady, come here, work for those 2 years and you will move forward. You will achieve your dreams, you will achieve your goals. Fata no kwaga kuriganirwo goal yakwa nino, nigugerera njira ndaihu no goal yakwa ningamikinyirira. Na Ngai tu ni egututeithia, na Ngai tu ni eguturathima. Ngai ni ihure bathi njoke thie riko nganjie kuruga. Ĩni Ngai tu amwike wega, ni tukwaria. Murathimwo, subscribe-ini, mushare na like. Twi hamwe muno, ni ndimwendete nĩ ũndũ wa kunyitirira, tuheane support, tupendane. In this channel we are spreading love from our God Almighty. Bye bye for now. I'll see you soon.